ni wega muno ni ndu wa guthina mbere gwikarania na ithuĩ nĩ ngũkũrĩte tũgũtikĩrĩria kĩmũthenya wa ũmũthĩ na ndakwĩra tũrarora kĩndũ gĩtagwo mawĩigwi arĩa matoĩ kiugo mawĩigwi kiugĩte atĩa na gĩthũngũ nĩ emotions kana maũndũ marĩa mũndũ akoragwo akĩigua ũndũ ũrĩa ũramũthumbũra na kaingĩ tũtikoragwo ndahota ti kĩndũ ũngĩhota kũgũtha wone nĩ kĩ no nĩ ũrona kĩndũ kĩu kĩ maitho-inĩ make kana nĩ mũkenu kana nĩ mũrakaru kana nĩ kũrĩra ararĩra macio nĩmo mawĩigwi na nĩ ngũteithio nĩ mũtaarani kũmenya ũhoro wa mawĩigwi nĩgetha tũcoke tũrore mawĩigwi marĩa maimanaga na thutha wa gĩthurano nĩ kĩrekirwo mũthenya kana kiugo kĩrathirire na gĩekwo kũkĩrĩa rĩa mwena ũrĩa ũrakĩhotire na kũrĩ mwena ũrĩa ũrahotirwo na ngwĩciria bũrũri wa Kenya nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩnyitana makĩria thutha wa gĩthurano tondũ bũrũri wa Kenya nĩ tũrabatarana ithuothe twĩ kabira makĩria ya 40 na ithuothe nĩ tũrabatarania gũtiagĩrĩirwo gũkorwo twĩ kabira ĩmwe nĩ irona iria kabira iria ingĩ itarĩ njega kana kabira iria ingĩ nĩ irona kabira na ti njega macio mothe nĩ tũrageria gũcaria tũkeria kĩhonia tondũ gĩthurano nĩ kĩragĩthirire kwa atĩa Beatrice ũhoro waku nĩ kwega mũno gwĩta mũthoni gwĩta Beatrice gwĩta mũragũri kwa ndangĩtĩrĩria ngĩta mũthoni wa mũragũri ũhoro waku niĩ ndĩ na ũru kuma rĩa twĩrĩgaine nĩ tene no ti tene mũno ĩno nĩ tũkoretwo hamwe no tũkoretwo tũkĩroreria maũndũ mahanaine ũhoro wa ithurano ici yes nĩ ũrĩa kĩroragĩra inoro ũgakĩona nginya ũrĩa atongoria ana maragĩthire na nginya maragĩthurwo na angĩ matina nĩguo nĩ ũkoretwo ngĩrorera mũno kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ tondũ ndikoretwo ndĩ kũraihu mũno na TV ta njĩra atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩthiaga meciria-inĩ ma mũndũ hĩndĩ arathiĩ gĩthurano-inĩ akĩenda gũcaria kura nĩkĩ gĩkoragwo agĩciria mwĩroreri kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno tondũ wa rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũthiaga ihenya-inĩ akĩenda akiuga nĩ agũcindwo ona arĩa mathiaga gũteng'era rĩ matũraga meka practice nĩguo magacindana gũtirĩ ũthiaga gũteng'era na gũkũ mathiaga na gũkũ practice mathiaga atĩ akiugaga atĩrĩrĩ ndenda ngatuĩka rita rĩrĩ nĩ ngarigia aca andũ othe makoragwo magĩthiĩ iteng'era-inĩ rĩu kana gĩthurano-inĩ kĩu ena mentality kana arĩ na meciria atĩ nĩ akahota na tondũ nĩ ũndũ umanĩte thĩinĩ wa ngoro yake rĩ nĩ ũndũ ũkoragwo na ũritũ mũno na maita maingĩ njĩrogereke ngwĩre gĩkĩ gĩkoragwo gĩ kĩroto kĩa mĩaka mĩingĩ mũno ũngĩona mũndũ akĩingĩra siasa-inĩ ndakoragwo okĩrĩte kĩroko kĩu akauga atĩrĩrĩ reke thiĩ ngagerie nyone kana andũ nĩ magũthura mũndũ ũyũ kwĩ hĩndĩ ĩmwe mĩthenya mĩingĩ mũno yathirĩte kana mĩaka mĩingĩ mũno yathirĩte akiria akĩigua thĩinĩ wakwa rĩ no nduĩke mũtongoria na maita maingĩ maũndũ maya mambagĩrĩria mũndũ eka mũndũ kanini cukuru ũkona ona mbere ya twĩtwo prefect kĩrathirĩ nĩ ũratũmwo mũno nĩ mwarimũ athiĩ akagĩre gĩtĩ kuma staff room athiĩ atwarĩre mwarimũ gĩtĩ handũ rungu rwa kamũtĩ break time haya magũkorwo magĩteretanga na arimũ arĩa angĩ akauma hau agathiĩ prefect akauma hau akanenehio na nginya arĩkia cukuru rĩ ũkona nĩ araheo tũkundi fulani ona ndũkariganĩrwo nginya ciamani wa mũnanda rĩ ũcio no ũtongoria na angĩkorwo nĩ wakinyire handũ ũkĩhota gũcommand respect no ũkona wĩna following ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo gĩkũingĩra na rĩu hagakorwo ũndũ ũngĩ hagakorwo na andũ angĩ magũthiũrũrũkĩirie the surrounding factors arĩa makwĩraga atĩrĩrĩ na mũthoni no ũtongorie ũguo thiĩte rĩ 2022 nĩ tũkaga kũigĩrĩra moko rĩu ũgathikĩrĩria andũ acio ũgacoka ũgethukia koguo ũkĩingĩra kĩng'ang'anĩro-inĩ gĩkĩ rĩ ũkaga ũkiuga atĩrĩrĩ no nginya akorwo ndĩ mwega gũkĩra ũcio ũngĩ tũracindana nake na nĩkĩo wona wathiĩ maumĩrĩra ma ũkorwo ũrĩa wecirĩtie rĩ nĩkĩo wonaga nginya andũ nĩ mararwara na nĩkĩo twĩ haha kĩroko gĩkĩ mwĩroreri haya tiga ũguo tũrageciria atĩ arĩa mahotwo no mena thĩna ona ahotani nĩ makorwo na thĩna great kwĩ matoe nginya gwĩka atĩrĩrĩ gũ-control emotions kana mawĩigwi thutha wa kũhota acio twambĩrĩre nacio tondũ icio nĩ emotions njegega good twambĩrĩirie cio ĩno na rĩrĩ na kuga ũhoro wa mawĩigwi ma andũ arĩa maingĩrĩte gĩthurano-inĩ no tũtina specify tauga atĩrĩrĩ ma andũ arĩa marahotirwo andũ othe either side nĩ marĩ na mawĩigwi because as long as you are human being na nĩ ũrahuhia no nginya ũkorwo na mawĩigwi maya maumana kũringana na maũndũ marĩa ũragerera number 1 mũndũ ũyũ wacinda rĩ ena emotions very strong gĩkeno kĩnene nginya ũrĩa arakĩruta rĩ no gĩkorwo gĩkwatha mũndũ ũcio ũngĩ in psychology nĩ tũkorwo na kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ emotional intelligence ĩdictateaga atĩrĩrĩ kana yugaga atĩrĩrĩ rĩngĩ mĩtugo ĩrĩa ndĩronania kana behavior ĩrĩa ndĩraportray no ĩkorwo ĩgũkwatha we na niĩ ndiramenya koguo no nginya tũkorwo na high level emotional intelligence ya gũtũteithĩrĩria tũmenye atĩrĩrĩ ndauga kaũndũ gaka nĩ tondũ wa gĩkeno rĩ
mundu ucio ngitwe nake ri hona ni acindie kada na cindari arakuwa undu ucio ati yarahengwo ni uhoro uyu na ni wekaga ni kuria kiuria gitondu ni ngoretwo ndino rito wa ngoro muno ndacuthirie social media ini uria gukoretwo guithi kuhana ngona andu aria marahotire ri ni maremetwo ni gwikira githimi gikeno kiao you know he go celebrate kana gukenerera with decorum kana na njira igwete na he gukenerera kungi destructive ni uria nyonete social media inire nyonete kindu gitagwo destructive celebration whereby we wacinda ri handu hohote gukontinue keno kiu na tau he andu ndirona makacoka kanitha-ini makaya Ngai ni thengio maya ni mawiko ma Ngai. That's a very humble way ya ku appreciate ucidani wako yeyo rahotirwo ni rahoya Ngai akuga atia tondu wakinjira atiriri ni wiko wa Jehova uyu rahoyaga na ndarahoyaga hihi ni arahoyaga adikuga ati ni arahoyaga tumahoya tunini ndiko ni arahoyaga tumahoya tunini gukira uyu ungi urekite ati wapere njugi atiriri onoyo to some extent you racidirwo no mucidani ndio ntondu wake tanyita kura noti that means ni ahotie kuiguithia andu eri atatu ona kwa agire kura inya kana ithano ri ni ahotie kuiguithia andu eri atatu areke ngwire Njoroge gutire kindu kirito ta kuhota kuiguithia mundu ta wina experience ai koni wikanitie oe kaigeria mutumia ucio aku box wageretie tactics yothe no me he mundu ngi bado wageririe ati ale such a loser no he handu atakinyirie body ciake we wakinyirie likewise aya maracindirwo ri it is not that they were the worst candidates it's only that he kaundu uyu ratongoririe ekire agikiriria makiria yo urahotirwo na ngwenda gutumira opportunity no kana kanya kajugi atiriri we uracindire ndukariganirwo uyu uragukuhiriirie ri ni aguikara thi na ahote kurora one ni hau atakinyirie gacigo kau gake atakinyire mbura na ni aguikara akorete muno one haria ugukuona marima macio ni mwakaingira na arugame in the next election na nike turonirie atiriri twari na incumbent aingi muno mararundirwo why he mundu acuthirie kana marima mariko so in other words to answer your question ni atiriri uyu uracindirwo ri tiete ndahoire Ngai atafadhali ko ni uracindirwo ndukorire Ngai ni ati Ngai ari ho na tiete ni akunyararite no kihitaithano giki ri ya siasa ri tutikoragwo na namba namba igiri tugiagwo namba emwe tondu kon turagira namba igiri ri you can imagine tugikora na cabinet ihana atia kana parliament ihana atia kwa there is always a next time yeah tareke nguri atiriri mundu ni ndirarugamite ni ndina mutumia na ndina mwana ndairuka ngura ciana ciakwa atia ndiraguthirwo mundu kuhotwo mera ngojire abo takuhingarire ndahotwo nginya ciana ciakwa ni hinyire ndaguthwo kana ndahotwo ndairuka ngumajia ha good Njoroge riria bamuire kuingira siasa iniri ngugopu umete family iria muikaraga thi mukaiguithania undu mbere okinyukite kinya riu ringi riria atuire na itwe ni ukurugama MCA ni ukurugama MP ni ukurugama governor ngwihoka ni waikarire thi na family yaku kimera nyina wangania kana ithe wangania o niguo ndirona na nigwenda muko mukinyitira na njira yothe ya mahoya any kind of support na ni wega adu aya riu the surrounding factors of the family adu aya hakwiri wajire hora abutumia na ciana maikare makimenya atiriri kuingira kihota hotoni ni ndicio tonginya gucinda na there is a life ni hakora na muturire ungi baada gwika atia ya gucindwo koguo Njorogeri ni harabatarania akone ni muthuri uraguire hakorwo mutumia wake ni atumia meta gwatumia ngatha na ciana ituriinitwo atiriri kana ibundirite atiriri tonginya tuika na bemwe ni uko na baigire na baithatu ona kirigia atwa kuma traini oguo my friend nike turi koragwo na ndagite hindi wengi independent candidates aige not only in politics ginya family ini ginya makabuni ini andu mararengana na maumirira koguo ri we wahotwo ri muthuri kana mutumia ri soka family ini yaku tafadhali ndugacoke urorete thi soko ubarorete othiu umere atiriri o niguo kurahanire ni ndiraruire bara
no kura itina igana tariko mundu kinya kundu arai na kura imwe niguo nginya mutumia yake ndana muikeria ruta njira gucoka ukumanjia ukumarora ha na ukihituka kwanja mara waituka kambi ai ka ucio njoge hakire tawatirire positive thinking agikoro gituo kiuri nekure mwere for the sake of continuity na sanity in the family akoni warugamite njorogeri tatu akure wewe mwene ya mutumia waku ya tuakure wewe mwene ya mutumia waku rama kwiraga nowe ni wega kujuja kiuria kiu mundu arugama na nderaga tondu ndakoragwo ha kwa hana ndoya mararugama ngama prepare ni gukoragwo na gucinja na kuhotwo na ngamwira atiriri tia kurugama ukona gathering kana kona crowd ukora ndo cene maguthura Kenya bugucokia Biblia-ini no ari kana kana ya gari riria Jesu akerorire kindu okay Jesu atire wine mai magituika etagwa divei kana egituika divei tuge twari sade ya ira dinama following ile ya Jesu ai nayo kiwe iki kingi yari nene muno ya duothe menda ukakuigua kiugo kia Jesu wamenyota niyo mari aingi okay tene ndo waka okay Joke miaka mediague in 1992 dareka yetu kanini muno actually dai class 3 no ne didikana gamati fagi ukari akiumai ayokai apotire kwali nado ige muno mamumete thutha na mama mundu wothe wa support amatifa hideyo kana na matifa mwenyewe asubiria kiona bas hede nino no ginya hotani no mundu akariganirwa atiriri matiba and others ona isi murona nagia media ni murona nagia group ya NASA group ya Jubilee ogerarorire na gutara ciongore ocidani ni na nikendu maigiretie ho muno no thiu nuko ukimenya atiriri ti andu tamara kuma thutha number 1 mena kura number 2 mara kuma thutha ni mara guthura no in this hekedo ayo no ko ki understand ta muteti kana mudo de orarugama there is something we call crowd psychology mara kuma thutha ntondo wake no ngihotithio ukona mundu uragutara gakonia atiriri this grouping or this kind of group kana group putendori makumete gwa ntondo wa ukagena na mundu uratembea na step by step ni ukoro kiumirira handu hega uciro ni muhotani kana muhoto arikia kwa rio eida muhotani kana muhoto haya kwina arumiriri aya ari nyine maramakena nwajira nweka muno riko gatohoro social media wana social media ni yui ni giturahotire ehagitia ndu nditu kwajiriria ha kuthondeka bururi witu nditu kwajiatia iyo watira emotional intelligence beriho andura marakungwira matirakungwira na gitio mundu arakungwira akinyuragia andu ari ake akimathirikagia tukwajia ha Kenya berie na kugatiriri thina wa itura Njorogeri Saturday mweri ni ukoragwo na sherehe tofauti itura ine uno ko wethikano itura ine uno ne akoragwo mundu urahikania itura ine ne akoragwo na mundu uraracia haria tuli daikeno ta bururire twi state ino aya marahikania marakongwira muhikire makau marakongwira muhiki maukaguthikerera uyu urathikana na for the sake of peace dayo bururi-ini ri no nginya turekeri aria maraka uhikire aria marakongwira ri meterere uhiki uthire maria na manywe mataguthie na guku kurarirwo na kone maguthie ri matigethie na message of hope na he an example jaga muno muthenya uria President Uhuru anirirwo tukucio ri nekire undu wa magegania muno undu watumire nejikite political science and ne dorete ka ne goreto na umenyo wa president fulani le ria ma mehitivirio re mari activity actually our president adie rugura mugeka na kiuga ni ara extend ka ni anega na guoko kuri andu aciagi amuthe mungithaniro maruta wira hamwe
angĩkorwo president munene wa bũrũri nĩ arahota gũikia guoko akera andũ acio angĩ othe tafadhali ũkai tũrute wĩra hamwe rĩ na don't forget president onake social media ena right ya kumera atĩrĩrĩ mũthenya ũcio nĩangĩaugire atĩrĩrĩ ndakula kwa macho ni sisi sasa no for the sake of peace na ũgima ũrĩa mũthamaki witũ enaguo rĩ ekire atĩa amerire bukeni sakafu tũrute wĩra hamwe if the president can say that wewe ũjoge tuĩke iwe nĩ ũraturithia your neighbor ũkamũcũthia ndicenyo kamũminjĩria mayo kamwe nĩ ithuĩ twĩna thirikari ũhoro wa rĩrĩ ũrara guoko ũgeithia mũno ndenda gũkũgeithia nĩgwarĩtie ũhoro wa positive thinking nĩ tuge nĩ ndahotwo nĩgoka kũnjĩra tũikare thĩ twarie tũrarĩrĩria kĩna niĩ nĩ mũrahotire nĩ ũkanjaria ona nginya tũrahotire ũrĩa kwagĩrĩire good we mũhotani ngoro yaku ĩno cuke aĩko ngoro yaku ĩno cuke rĩ ona ũngĩigĩra mũndũ guoko aya gũkũgeithia cokia guoko gwaku ngoro yaku nĩ ũramenya we nĩ waigire guoko akĩra kũgeithania no he mũthenya ũmwe ũgakinya okethe guoko kũu ndukanarege ũcokia hau ũgima dictates kana ũgima ugaga atĩrĩrĩ cokia guoko kũu ũgeithanie rĩu hau nĩho tũrĩ he mũndũ ũrageithania he mũndũ ũtarenda gwĩka atĩa kũgeithĩka tũgwĩka atĩa marũrũ maya rĩ marũrũ maya mama ũigui kũigua ndakarĩte nginya ngaigua nĩ ona no ngona mũndũ ũrĩa ũrahotire ingĩmuona ona no ndĩmũrage nĩ ũrĩa ndakarĩte rĩ maũigui ta mana marũrũ maya mangĩthira atĩa mangĩthira na njĩra ĩno wa mbere twambe tũtige kũiguithia ruo ũcio ũngĩ mũhote na ũmenye atĩrĩrĩ onawe tiganĩra cia Ngai rĩ ũngĩre kĩrabu-inĩ kĩndũ kĩrĩkũ kĩrĩa tiganĩra cia Ngai na andũ makiumĩra na njĩra nene gũkĩra cia angĩ ũngĩre kĩrabu-inĩ kĩrĩkũ na angĩkorwo nĩ ũkorwo siasa-inĩ it does not mean that ndũngĩkora kĩrabu-inĩ kĩrĩkũ na nĩho ndĩrario harĩa bara nginyo ũhoro wa emotional intelligence maũndũ marĩa behavior ndĩronania rĩ ĩra affect mũndũ ũcio ũngĩ atĩa ta rĩu Njoroge niĩ ndiũĩ mũrengo ũrĩa wakĩrĩ ũrarũgamĩire ona ndĩtĩkĩrĩtio kuu ndĩtĩkĩrĩtio kuu ona niĩ kũringana na profession yakwa rĩ njũkĩte haha ũguo ndũgamĩte rũgiri-inĩ rwa mwena ũcio na mwena ũcio ũngĩ tondũ for me njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩhakikisha kwamba kwĩna thayũ na andũ nĩ mahota gũkĩra acio magwĩte magathiĩ na mbere na mũtũrĩre na mahotete nĩ marahota gwĩkindĩra na mahotete rĩ nĩ mahota gwĩkindĩra matia gũkena mũno ĩ mariganwo nĩ wĩra ũrĩa twamatũma mageke tondũ that is another thing no ũcembe mĩaka ĩtatũ kwanja ndamĩte nyina Elsie nyina Elsie haya rĩu rĩ kwĩ mũndũ ũrakuĩte rũni athiĩ agakomba rũni na rũni rũrũ rĩ ona rĩngĩ nĩ arahithĩte mama ona ndakuga tondũ nĩ ũramenya kambini cikĩendaga mbeca rĩu nĩ hĩndĩ arastea kana arorereirie gũtahwo na nĩ arahotirwo ũcio nake mawĩgwi make mahana atĩa mawĩgwi make nĩ maritũ mũno nyambe njuge atĩrĩrĩ unlike hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ rita rĩrĩ rĩ twarĩ na thikũ 90 kuma nomination thikũ 90 cia gwĩka campaign na cia gũikia tũnyamũ tũu andũ maikagia koguo ndagĩka ya kũhara by the time ũkinye kĩrĩa ũkinye kĩng'ang'a August 8 kũrĩ andũ mathiaga iratũ cinamĩte atĩ atĩrĩ na mbia arĩ na mbia no this 3 months cia gwĩtwo mheshimiwa mtarajiwa ũgaikia kabiji mheshimiwa mtarajiwa mzito Sonko andũ karianĩrwo he mũndũ o ũcio mũtahe ũrarĩ hakuhĩ mũno close to the power urari na ticket kuligana na riu patiriro riri strongholds ya tuge riu akowe wa mwena wa na uku western ri akowe urari na ODM ticket ni wari very much assured ni weka atia likewise mwini wa Jubilee ile aiko ni urari na ticket yori ni onete flu ni okuhereirie na nginya tokona riu mundu ucio nginya micemanio-ini ri ni maharwa mana haha kwa hanamu na muthamaki ni mundu ucio acokete akagwa ri Fegi sokete woka gutahari kama ya mundu ucio nginya no acerekane but ureigenda kuga ni atiriri above all igoria motheri natiko hujja hujia ri kuri Ngai na banjiri ani njiraga andu mu o uria wothe ureka ndokana riganirwo there is family umenya andu ayo le tone makuhoria thimu aya maragwita mzito acio makureire ni mahoria thimu na matiwita mucecimwa ringi mariko na makaigira mikige-ini
ugutigara mutumia waku na ciana na we mutumia we mucie kana muthuri we mucie kumbate ocio woka gwite umenye atiriri kingi ni kirindi you have a family to breed kwanja gitari mundu yake no ndakwira kwirugamiria ku rerugamiria no ukuguthu no ukuhotu na heko guthu ko gwaku watu mai ujigwe tari ure the next minute to kwali horo ageta kuhotwo ni kweherio ni kuhotwo mutumia muge muthuri muge uria wari na spouse wake agithie kuingira siasa ri ndangimwira uguo andu kariganirwo muthuri uyu akiuma nyumba agithii na kuhoya kura mutumia uyu akiuma nyumba guthi kuhoya kura ndahoji ya kuhoya kura niguo kiharania muturire ino ni yesita kuhaso wanda kuona kana family yaku ne kuma point A ile point B kana tora muhete umagira na ngite akaigira githaka-ini akahita muthenya mugima akainuka na ngite peke yake ote tenda na hita ni ati nyamu ya kuhita muthenya cia mukungia wa mukungia ha thengi mureke tore andu maraiga irande tumatige kuonia ari ange matanuko Kenya ni itu ithuothe kinike ucio ni mundu urandika wega haya muriga Njoroge na mutarani tamurie tana kana nitufatie kurwa ni undu wa mundu gucidwo weraiga mundu aranyitaga baru gucidwo tera mutarani adare ne jane kuma Githurai araiga mundu aranyitaga baru dana hota jane kuma Githurai uroria kana ni waguo no ko kirwa tondu candidate waku ni ahotire ani amugwetete hana ndiko mugweta ona professional is not allowed wa mbere jana no menya we ari mu supporter na iko ginya mwene project kana aspirant mwenye ndaro ari we kurwa ntondo wake namba igiri jana waro wari kura itigo cenjia akwa ina kura akwa support ule sio supporter ina kura 500 matiko ila makinya 600 itabaki 500 kwa uwori etekera ati nikora hotaniru tondu no uthie kurwa there are so many things maundu magi magihanika jane uthie urwe utihirio ho kana okuira ho na hedo modenda ngwenda kwira mwiroreri Njoroge kiroko kio muthi ndukarigane no in this scenario ya siasa ri hena ikumire bairi he mundu rakwire ge siasa na kuri urakwire gikugia giku ese to akigwa ni maganga ni kurathirio kurathiga ga police ngake ucio ni arakwire na ndagucoka no na arakwire ringi akirwirira mundu ria supportaga ne muoyo daikeno ucio ria supportaga arahotwo ri toko ni akwite ge siasa no as long as muoyo ri no akariuka ge siasa no yo wakua ni tondu wake ndakario mwiro ri ro handu hau ndugakwire tondu wa mundu na nginya mundu urakwire tondu wake ri ona ndakui haya wabuya Githurai ga biti satariria tatara andu aria mena thirikanio na njino tondu mundu ria ara supportaga ni aragoire kabe juge so nyuma tondu kabe sionete sionete ni kama kamuno karusino gago ina fakuna he WhatsApp group ndiraumire ndaho ya rutha ndauga ni tondu wa maundu mahana uri negura mundu kumiria group-ini kurigana na musimamo wako Njoroge WhatsApp ndia marecaria kaundu mundu angi mate kuonu tondu mundu ari mundu imaga rugamite makarigwa orandike WhatsApp yo koro uari anda mauma watuko no then wetu kale uginya kwa matakomaga okauma onokora mundu kwa wathie ku you know but professional ni wega na mu admin uciori ukamujata sindi ukamwate ni tondu wa itumi ihana uri ni ndirenda gwika atia tondu he handu tangiikara kurigana na musimamo wako for example kuna WhatsApp groups iratumwo biza cia andu akuo ona even they are not even from Kenya so mundu uyu uri ni ati arenda kuonania ni mundu wina roho wa haro ni mundu wina roho wa kuharagania ona mukiwa kwi mass action iri yes watu no wetekireti andu meke atia marurungane na njira ya uhoreri no Njoroge agikora uraumira fara ukuite ihiga na banga kana woneke ni wasuhirira murango wa nduka yene ucio ni mururungano wa githemba gani ti mururungano ucio ni wiki nae bas na mutie guthirikania kamenya nae no wikore handu ta hau atu matie guthirikania na riu ro hadire in fact the worst thing is that Njoroge ona tip candidate yo athirikania
the supporters only na supporters ya ginyo you candidate kuti hede gyo kamura in 5 years tandina mas candidate ona doe taru huru doe yarumire ya kiothe ona agyo karu hau mukiarithia ndagata kumenya andu othe ona raia ndagata kumenya andu ake kali ule foshiare hejo kikoetwo ithi round ya kuringa kana ni kuringa iria ini ya gothikana ni ukora ubise ni onania he group is stranded tafadhali ona ko mundu ucio ni stranded hau atu ni stranded dili na candidate wao ni arahotirwo ndukariganirwo Johnny mundu ngi nigewite atiriri angekora kura cia uhuru na kura cia Raila Odinga ni cia kira balance yaku ya vegire tafadhali tesiria keno soke wira toro ginya no ukwe ginya balance utakinyetie ona nuthu yayo so we need to be very serious tutie uthirikania no menya atiriri uyu no uteti tandu kariganirwo aya ni wira marandikirwo taumo gethe wira wakuwe haya mundu gutwiri mwaka rikera Njoroge Muriega ni hende ndarugamite 2013 ni ndawa yati twari candidate 10 na no umwe kuhota kenda no mekuhotwo koguo ni ndehaririirie kimeciria na dia ona ndagwa dia makire no undu uria wahotire ni atikire murata wakwa no tiki ngidronire ni gutiga kucambanagia hindi mureka campaign tondu ndingimamenyerete atiri mweka campaign ngaigaga ngania nginya ni mundu muru ngo ni mutumia ngaiga uria ekite maundu moru riu hindi ya wahota nuka expect njuka tukane bitwaranirie na ni wakirie rumena ru tondu watindire handu ha unjire unyenderie cera kana wenderie andu aku cera wameraga uria muthoni muru muthoni nekaga muthoni na ndahana ni mundu wa guthukagire tumacoka muiguane atia thutha-ini okay how haratwita ithuĩ ta atongoria tukire gikiro tume sita mediocre politics tuita gikiro kingi ati edia sera ciaku tiara propaganda in fact ndale he muteti ndatindagiria kudirina propaganda na ni hokire propaganda yari ndito muno propaganda ya takaga the self kimwira atiriri wona waru kama kuga tiguori ni wote kura leke ado mali there is something in psychology etagwa atiriri modes of shaping behavior ugira gusaidia mutugo fulani ri hekido etagwa fatigue yuga atiriri tarekereria mundu mutugo-ini ucio arenda muno ni ukumunuria utige hiu candidate uyu ri ngimwira atiri warogama ku defend after they even confirm you will be confirming to them that when thina uriko when thina ucio ekatiriri leke mathi na mbere na kwaria horo propaganda tondu ngi ni gukai and in the name of propaganda yori ni tondu akure miromo-ini yao hono marakwendia maratira makiri horo wa muthoni no marendia muthoni ona ko ni undu negative so with the time uhoro tino wathire thi na guyuka maundu mangi so what am I trying to say atongoria tukire kiwango kingi twambie kwendia sera atukana manifesto ino rito tondu tai no rito ri hau no wakinya tukambia kuga atiriri iyo naona Njoroge akirugama ri ena meci 10 na meci 10 ri tutaite miji ile sikado you see so tukarigana kwendia sera we start attacking self koguo I congratulate that person osio ahotire go team with the person who ore amucijire ore aigigirie kura kumwika ati kumukira na tungigena na spirit yori omode tungire wira ithuothe utigena section iyo rirwo ndege atia ndikaroke wira haya thengi murakete wa medumire ciao Sam Kinki maraiga andu ara maragwire ni metikire nigetha bururi wituthie na mbere bururi ni munene kuri ite cia uteti na mutongoria wa mng'ethaniro ni atige gucungiriria ngui niki kiratuma macungire ngui na ni moyo watho tondu ni athomu niki kiuru nao weratondekira kuma githurai icio ri horo wigie tuti Princess Koraiga ni mwaririe andu horo wa gutiga go post maundu ma maheni Facebook bica na miario itari na njira ijitikira kuiga thayo no wakoro wa gweta haya Maina Murasa ranjira Njoroge kuna wale walikuwa wamebet na kuna vita juu ya yule wa NASA hakubali alishindwa kiti ya rais adu maraikara adu makabet ati nganya no gushinda tukaigirira ngiri igire ndaretikira gushindwo aretikira kuneana ngiri ciene igire muthiaga ati aru hau kuruta nguo ni kwiyoga na hindi wege ndokite ha ndariria ngiuga atiriri ugeka nduri aborore maumirira maki maguko mahana atia mbere okinyukite kinya yuria kubetire tara maumirira magucindwo na gucindana guko kuhana atia kwa ni moigireire ri we no nginya ukinegerane tondu it was an agreement okay
no ndugakuria andu aya giothe matabetete in the whole saga akwa betire we wika ri we ukunegera mbia icio we wika no ndugakuria gicagi gia kwanyu cause matiari ho ukibet na ko hena kono wasida ri again no gumo mageiwa no wasida no mutigiagana proceeds cia ucidanisha koguo ha twara kwena andu ana aria marahotirwo arumiriri aria marahotire na arumiriri aria marahotirwo acio ni marabatarania na ni marendo maikaranie ni marendo maikaranie tondu njuge kaundu gatinda agicokerwo Kenya no ni nene ukira mundu umwe na koroti guori the late Mzee Jomo Kenyatta can you imagine ari mutete na followers eko muthe Adolf Hitler who came to power in 1993 I know little munene muno wa kisiasa na ginya na mirorongano eno na group yetagwo Stormtroopers eko muthe kowo mukamenya atiriri siasa ni kimera just like oria ukoragwo muturire-ini ri ni ukona imera tofauti hiki ni kimera gia siasa hiki ni kimera gia kura hura ni irwo kana irongerwo kana uria kuria kurathire no ginya tugie na njira ya gwika atiriri kurugama na guthie na mbere otoria mutengeri nake angegwa ndaturaga hau miaka iri ati ni agwire nginya kamererwo ni nyeki okiraga akehura rukungu agatengera harimo mucindani cio citanaga kiuria kia mwisho kama unake akuria kiuria ni turahanda mbego ya rebellion ya kwa gwitikiraga maumirira kwaga gwitikagira outcome taru kana karia karona andu amungethaniro kana kanini karona andu amungethaniro makiga tutina hotwo ni turahanda mbego ya gukoragwo ati ona wahitia kana ukorwo ni wahotwo ndio hindi ugetikira mehe ni turahanda mbego njuru kiuria kiega muno yes twekirari tugifundithia kwa twafundithia at a gun point so 20k 2017 generation here count 20 years from now mwana keka mwilithi wako just add 2017 plus 20 ikaida fuleu 2037 urasi mwana urasi roda isi kana urona tuma utu tibi mtia pamoja iko nini na kona ni maumira fara ni mwore kana maumirira umenye mundu uyu ari dispute aginya kaundu kanini muno kwambiria muthako ria mararuga hau kwambiria banya ona aringwo na mufira ri ni ari karaja to timurike na mama magethuri ni kirona nya mufira ucio tondu mara ndorori ndatiwo na baki haha fini so nithina munene muno don't forget if taruno ogo turaria dai kenori ikinya ria turakinyukia ri we are shaping a generation ona mundu rathikia tha ici ni aramenya I am shaping a generation koguo ri I can shape a generation negatively kana na njira positively koguo ri miaka eguka ri ni tukuona kiria twahanda na gutire hindi ungihanda mbembe ukagetha mababai Kamaru nakigwa naigwa cio ndungihanda mbembe ugetha mababai ciria ni nyingi muno ngũnengere cigana na uthome uria tureka umuthi ri ni gweka atĩ rũciũ Beatrice mwega ndimwega muno ndĩrakũria kĩũria kĩa rĩrĩ mũndũ turaragia nake hwaĩ aranjĩra kũrĩa arutaga wĩra rĩ mũnene wao rĩ ni wa NASA kana arari mũrũmĩrĩri wa NASA we no mũruti wĩra wa kawaida utani gũkũ no we arakĩrĩ wa Jubilee rĩu mũnene ũcio ndaramageithia ndarũ ndaramera amageithia akamũkirĩra na ena ũru mũingĩ mũno nao tondu mundu ria arasupportaga ni arahotirwo ena ruo ruingi wira-ini ndenda wariria anene acio ria maranyitete mbaru ateti marahotwo riu wira wao ni kunyarira anini ya wabici tondu mari kwendererirwo horo arenda mathire nao good munene acio wena ruo ruingi uguo manager uyu ucio ndo ucio metagwo son call those names wegete-ini kiu tondu we mutongoria wegete-ini kiu tondu ni wonekanie wina uigiriku wa kirathi kia iguru gukira aya angi meaning joke hara tukuite hora emotional intelligence Njoroge angikorwo we mutongoria ri ogio ni uko kimenya atiriri behavior no ya kwa kumwariria ri and it's in a company Kamau a company it's a system ndungihota kurana company ta kwariria ndu koguo ri munene utarariria ndu menya mugitara profit cia muico wa mwaka ri ni hakona
hathara thiete atafadhali ndukanatengeria ruti cio wira tondu you are the cause tondu rio takuheana direction ile direction iheanagwo na kwaria ariko ndiramarĩria ri ukuruta mwerekero na njĩra hana riu irare turerirwo tutikaroke wira tutikaroke wira kuria mundu arutaga ungiuga ati hau na ndia ni urokire nini jaga ni ndi haha nikio kwiragwo atiriri mutituri ukoragwo na miti tofauti miti itaigananite haya niye ne ndokire wira na ndi haha no he mundu ungi nake ndanakoma no ndanaroka wira aratokanĩria mahiga handu arihura ngiinuka kana hure gabiacara gakwa handu na nikio riu ona atiriri gutire mungira na wega na mundu ucio rio ndakaroke wira atokanĩria mahiga handu na no ngia tuge na kindu itagwa atiriri ngirikiriria independence of both kama ndukajicirie ni nyonia njira no reke ndumira hakiri ciakwa tondu ria unjirie ndikaroke wira ri na wangali wako hwaini nyajeteire je muhe muturi na ndikumurehe gwaku tondu murehe waku mutumia no akurehe thina ri gwikatia no gwikatia radio ndio muno ucio tagwo Beatrice muthoni wa Muraguri ni tuma nake mthenya wa muthi ni mutaramu wa maundu meje meciria na thadikiro message handetagwo nyina wa Elsie tiri muno tumuna na gituka mutani nyina wa Elsie ndio muno nyina wa Elsie ni ndu wa gukorwo ri mugeni witu muthenya wa muthi na makiria gututara no ni waigua kindu gia bata mundu wothe no akuonia mutongoria ni akuonia gacira no ndagagwiciririe kana ndageciria handu-ini haku ati akwire ndukaroke wira kana ndakwire ndagwe kindu giki undu no we ndui kuria aricoka athii gitagwo njoroge wa githithi tumane mthenya ricinde-ini ruci ndio muno niye njitagwo kama waka ngethe gikeno kirageire ngoro-ini ndire ndirakongwira kirageire ngoro-ini ndatokongwira ni ngamwira moke tuigerere ide nayo